Ayo mwari ocio. Ndio kana ucio by the way muhunjio munene muno guku Kenya. Ucio ari ocio araigwa wali asijui ucio. Ucio ni muhunjio mwe. Guku bururi-ini witu wa Kenya na aria hunjagiria matiui. Mutipate no ina no ina. Matiui we hau ucio. Oria. Ndewe ucio. No, he's a very great preacher. Yes. And an online sensation. Yes. Yeah. Kwa ando mathia makurite. Yes. Ndugigitura ona mumathai ndaturaga ki. Aria umerero ndaturaga hau. Ndiru kuona. Na geithike. Jua menya. Salimike sana. Ambia nimemsalamia. Yes. Ona ngugiba wa irimu. Aria ngikorwo ari. Aina ana gikundi getagwo kia Bongo Brothers. Yes. Is the brother to the late Kinothia. Sam Kinothia. Ine tatoro batwaga muno. Very nice music. But dimenya uini ucio ni gwachokire ugithie ku. Yuka ni andu makunikeirie nyota. Tojigwa nyota ni kunikagirio. Awini we ungigwa ndeto ire ikoragwo ri. Wini ni gutigaga ni kunikagirio. Ni kunikagirio. Probably it could be. Who knows, I don't know. Let me tell you. Gwiri atiriri. Nona thino. Ni kuri maundu magakachapu nawe when you are very old. Yes. Or not very old, when you are old. Na ni kuri maundu by the way yatakushika tu na yakupiga na butwa in life. Todo ariri. Todo ni kuri maundu tu mundu ekaga tu for fun. As of now. Yes. But later in life they get hold of you. Otwarithangetia muturire na mbere. Othiangete by the way ona ugakorwo ni uhoro karigwo we okutu atia. Ona kana karigwo ri kana ugukorwo giikaro-ini kiu. Niguo. Ni tondu ni ukurire. No ri maundu maria can you imagine, let me give you a scenario. Etare ure for now taru thaisi mundu ararera ri gutiaga tu skando here and there tondu gutikire misie perfect. Yes. Na the major undoing ya mundu me kaingi na kaingi ri ukoraga no kugwa mitego-ini ya atumia angi na ringi okorokirwo wa mutino ucio wa kunyitwo ukakinyitwo undu ucio niguo witagwo kumbana. Ndio kuona ni ukiumbanire wacoka wanyitwo ni wathie ni wakera na weteke na wetekirwo ndetigwo na maica meka atia mathie na mbere mwarera ciana ciaka atia ciagimara na tondu muti ucio Ngai ni aguteithitie na agagutukaniria ri wakorwo ri ona na kairetu wanyita gagacoka gakainuka kwao gagoka kwanyu riu tondu ni gakihikire gagoka nwanyita ugakimuria riu maitu ri wacokia ki akwira ni Kimani ni kieka Kimani ni ombanite Kimani riu ni murume ni angiri murume riu to muikarite au na nyina riu na no atumia matiriganagirwo to muikarite au na nyina ri mucire cira wa kumbana na tora akuririkana mwariguo ni orite egwaku riu. Yes. Ni tondu nake murume ri ni akite kaundu nawe wekaga ihinda ria riho. Yes. Na ringi nyina ageka atia akamenya akora yes agacoka kwao ni undu waku riu kairitu gaku ni gakiyo riu niko kola riu niko gacoka riu ge gwaku imagine akinya kindu na 3 in the afternoon. Yes niguo aradi no kiri hau we riu ringi ona ni wa mutunga bara tondu ukiumite uri hau barabara na tuburi twaku wigirire mukwanjo gatagati ga ciande yukiroraga mburi o mundu na wona ukageithia akamawe mwega uria wona agano wathie thoko agano ma buroti kayo mango na thuri ari kare kukurogamania nawe yes mwithurie muratagu agachuhuka maithikiri mugakiambia ri gukiaria wangu njiri kwerwa atia utire na oru ndukiri oho ndiho ndina kaoru ndiende ndakiuma kambi na ndira kona no wikarie mburi ndauga ati nditurute tuhehe ukei tukirumange na niwe oguo ni wega guikaria tuburi na teno by the way no ndirendaga uri minengerai ndurume no
nä ndaigä nä ndä roka gå kåheana tondå rä u nä twakä rä njenjerie kä mbegå njenjerie mbegå na ågakä må ra nä sawa nä ndie na thä na atirä thä na we rä rä a å kä mä batara rä yo njä ra to kå njä ra å kå njä ra å komä oe å gacoka rä na ritho rä aku å kona må ndå å kä te rä u ena kamå huko må irä tu må nini ena kamå ndå ramå theria wega tondå maitho matikä rä na hinya må ingä ndå ramå theria wega akuä rä ria å kaigua baba karä wa njirå å rä a wakwa må thuri å cio å ngä nake kaiga na wacererwo kä reke kä ambe ngä ingä rio na tå bå ri nä guo tå kä ingä ria må geni nä tå gå kä aria mwagä tonya nyå må ciä mwagä tonya må ciä rä u nacio ndeto itingä amba gå gä temanio hau må irä tu wanyu agagä eterera ona ndå ngä thiä wambä te kå må hå nga hå nga wagä ra kä akarä a arä kia kå rä a må kaigua må kona enyitanä ria akambä rä ria kå rä ra kamå ria kaä arä å ndå må hä tanu kana nä atä a wagä å ka maitå witå agakiuga rä u ä ndä ti nyina we ndå ndå kä amba gå kä må hå nga nyina ndå gå kä må hå nga agakiuga rä u niä nä ndokana niä ndirona ngä coka gå coka kå wakä mani nä kä ningä ndå kä kaä kwä na å ru kana nä kä kwä na å ru må ingä må no kwä na å ru må ingä biå nä kä kä manieka kä mani nä wanire na må ndå å ngä matindaga nake nä ombanire rä u ndä rona niä ndigå tå rä ra thä na niä reke ndä cokere gå kå nia na tä kå ingatwo ndaingatä two må thuri rä na rä tha igä rä cio tukå karigå kana må kwanju wä tambå rå kie ndeto cia å mbari må rå ä te na må kaguo na no akå ririkanagia maita marä a anora rä akå ririkanagia niä rä a kanama ona ndä na mä aka ndä na ingä kauma harä a kana ndigaco rä o orä te matatå no å ndå wa kå mbana å gå ikara hau å tarä må irä tu waku atä hau nä å kwamba kwä mä ta ithe wa mwana rä u tondå mwana horo nä wa gå kinyä ra wä ta ithe wa mwana nä atwaragwo kå rä ithe wa ciari ågåete atä no iguaga å rä a maciraga atarä må tumia akwä ndä akå rorete å ahingå rä tie maitho merä na tondå ndarenda kwä ra mwarä må tå raga må ranagia ndeto ä yo When they will catch up with you. Yes, later in life. And you'll be in a very precarious position. Yes. Ũkĩgeria gwĩka atĩa? Kũmatatua. Tondũ nĩ wĩkorete hau onawe. Yes, now are on the wrong side. Yes, during that time you're on the wrong side. Rĩu nona nĩ kũrarigithia thĩinĩ wa maitho ma mũkagu nĩ ararigwo atĩ are you qualified? Gũcira cira ũcio. Na akeuria atĩ araika maigũrũ marona atĩa rĩu? Jesu we mwene rĩ egĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩ aigua cira ũcio uga atĩa araigua kiuga atĩa rĩu we na kũu ngoro-inĩ ũreĩra atĩa nĩ kama kĩmani e sawa tawaca ũkona mbaire mwarĩkania ona mwarĩria kĩrĩa mũirĩtu wanyu ona nguru down mwathiĩ gũkoma ũkona mũtumia aku ndarakwarĩria tondũ nginya horo ũcio nĩ aũririkana ona akĩarwara nĩ aũririkana ona rĩu ningĩ tarĩ we ambĩrĩria kwĩyũria rĩu o harĩa agerire nĩho mwarĩ ningĩ ekũgera akaiga atĩrĩrĩ kaĩ Kĩmani ũcio tarĩ wanyu akamũndũ kau nĩ ndĩkorwo thakame o karĩ yanyu ĩyo rĩrĩa karehirwo haha nĩ ndonire ti kamũndũ akirĩte ki ndangĩaria rĩu nawe rĩngĩ from there nawe ndũngĩmwarĩria aca ndũngĩmwarĩria rĩu nĩ ũhorere weterere Kĩmani agoka na athuri na gwakinya hĩndĩ ĩyo wĩyeherie ũreke arĩa makũrũgamĩrĩire meke atĩa athuri maria rĩo worio ũkaiga ithe wa Wairimũ we ũraiga atĩa ndeto ciothe athuri maikarĩire ũrĩa athuri mogũtua niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte hĩndĩ ĩyo nĩ gũkathwo nĩ ritho tu ũkarigwo kuga atĩa tondũ no harĩ kinya handũ ũgwete kaũndũ na tondũ nyina wa mũirĩtu arĩ hau rĩ mwakinya rĩa ũigua iga rĩngĩ ona athuri nĩ mehera ndũgũkĩona ndũngĩona tarĩ ũru mwanake ũcio ekĩte nginya nĩ kũigua nĩ ũkwenda kũmũtetera kũmũtetera ũkwendaga kũmũtetera
ate mwana acoke akone akuremete nie ndanemete mwana wako ndaguthie kugerio maundu maria ungeretie ndekuria thina uria nie ndite ni ndekuria na ndauga guo Jesu Kristo e muoyo chabirwo mutharabaini ndauga ona to mukingenia thuri mugucira ati uguo mucure mwana wakwa ni urenda nde mwana ringita mwana no kaigua na kuhoya no hoya araudi ta mwathani Ngai ndakuhoya na ndagwita we Kristo turaga muoyo na we wigite-ini gio thamaki ndagwita uturore tondu thina watwambirie o mwaka wa 1998 ni mucoku karibu kawambitie wombanire ria mbere 98 ukaririkana mana niguo tondu ndaririkana thina ucio ni mucoku thina wa bambiri yes oguo ri mundu ndacukaga mai akite atia karaire iga no ningi mwana waku okari ukeherie mwana waku ni waku ngwire we urera acio tondu nduri hau uramatara tondu nduri hau igagia tutakaringa rũĩ tũkaringa rũĩ rwakinya hau tũkaringa ndaraca twakinya rũĩ-inĩ tondu ti namba nene ĩngĩtuĩka atĩ nĩ theru gũthera nako nĩ gwa athuri arĩa 24 ti namba nene ĩngĩkorwo atĩ nĩ theru ũmũthĩ tũikara na mũndũ mũthuri ti namba nene nĩ namba nini mũno ona no yage ĩkuo nĩ namba nini mũno andũ maikaraga na ũthĩ wa gũkũ rĩ no nginya rĩngĩ mĩtego ĩyo ndĩagaga gũkorwo ayo ndĩagaga no arĩkia kũrũga ĩyo rĩ nĩ ũguo kamenya we na Jerusalemu njerũ ũgeterera maũndũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wait kĩrĩa kĩrĩ ũkoga kĩamũkĩra kũringana na ũrĩa gĩoka ũrĩciraga ũrĩa woka ndũrĩkoragwo na manyu atĩ ũngĩgoka ũyũ ngacira ona atarĩ ũgaikaria mwanake ũcio thĩ ũkamũria reke ngũteithie ngũria atĩrĩrĩ mwanake reke ngũria atĩrĩrĩ ngĩkũnengera mũirĩtu wakwa wa irimũ okorwo nĩ wonete mũndũ ũngĩ mwega kũmũkĩra mwana wakwa niĩ ndanemete na ona thaa ici ona athuri matarĩtie niĩ no nyende ũkabũre ũkĩrĩ ũguo ũthiĩte na wone ndakaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndio mũtumia waku araiga igua ngoma mũtumia araiga nĩguo arĩrire mbere ya aciari akwa igua ngoma ĩno nĩ your wife warĩrire nginya ũgĩkoma thĩ ũguo na nda mbere ya aciari ake makwĩrĩte o matiremetwo nĩ mwana wao we akorwo nĩ mũndũ ngwendete mwarĩ ndakũhikĩrĩrio ongeragio nĩ baba wanyu mũnini na mũthuri wa itũra ũkiugĩra mbũkũ ũkĩra mũriũ na ũngĩmuona kanisa mwenyewe pale kanisa ni Nancy yes no uyu ni mukari tondu wainaina nigaga hindi amuonete enyitirire gathe agagathatha akihara kia mutwe gagaitaruta satie kaihuga ako kau ni kabisi karia gakia view no gũthara kĩhara kĩa mũtwe only you know is that a soft the saliva comes out of course just because of being touched the head you know the ladies' hands are very soft the hands hands are very soft so you might end up salivating just by imagination of what is going to happen next na kwä andå momirie moko we ndimenya thä na wokeire kå kå rä andå matå hutagio kaigua moko macio rä difference ya mona ma må kwenji rä nä kä ndå kä nini må no kwä mamwe makorwo maregete gå tuä ka twä na mamoko macio no marä coka makiuma å ringä makoe kä rä a
makoe steel wire mathambie thaburia kuria nyumba riu horo gathukira hau no ngiuka guku high end ri ni uchemanagia na moko we ukaigua nginya ketutigae no horo ucio tondu cio tiguo turehete tukwaragia horo wa kanisa na ni hongo kwiraga atiriri matithirite ona riu acio metagwo kanisa na akiriu ona ni mathukire muno na ndauga uguo tondu waki you see thiko ici ni kuri maundu maingi muno maroragwo in a relationship especially anake aya na iretu aya tau no igwa iretu makiuga ati ukaiwa mwiretu aiga me I can never date the last born oguo tu na ndekirire oguo thiini wake hao watu wanakuanga tu visirani ti ati ni ari adate asa it's just tondu kwagirira go stereotype the last born no anyita nitakuga atiriri ati last born matihikanagia they don't go into a relationship ndio kuona na ndio igwa kaigwa ati hawa watu ni kisirani hawa watu sijui na nataka sijui kubembelezwa sijui agameda kutuika pampade no those things maundu macio maugagwo no riu he maundu maingi riu maratonya thiini wake na andu me ihenya inirita ihenya we kata kwena ihenya riho speed iho na ni miena eri tondu mwana o wetagwo warumeri na guo renda kurikania na maundu ba wikite atia weherete withiereire na guo mwana uri ungi naguo ri warite ukite na gikabu no anyita wena utaheririe wena gikabu na kanyamu kana kangi getagwo thebu wanyita kira getaga gaikioki thebu-ini uguo kogo kwena speed. I'm saying this because somebody here must oguko araugaga kauga atiriri ni aradetire a lady for 2 weeks for 2 months mieri eri and it happened ararwara tonsils Dika no tonsils guy isi cia mumero ndwe kwa ndo cimbaga ikarehe mbara pio akagia na fifa akagia na ndwe cethire cikorokire ni tonsils ri ni kinyuagirwo antibiotics igakatia igathira tiguthira ni kuhona ihonaga ikahona cikahoha andu ara maikara makirwaraga tonsils ni kuri andu marwaraga na ona kwicieragwo no nginya irutwo nwanyita ciarutwo ndimenyaga no nyere kuhoji mundu kana igwa micamo urutitwo nyamu icio era njira angicona ikairia mundu ri kana aigua rari camaga no twanaigua ati nyamu icio nĩ iteithagia mũndũ aigue mũcamo ndiũĩ ũhoro wacio wega no njere kũhoji mũndũ no ngĩrongoreria mũcamo rĩrĩ ũkũmũrehera mũndũ ta mũthoni cona mũthoni ikai tũrĩ aracama atĩa rĩrĩ ũkuona tukimenye riu cio ararwarire tonsils wiki 2 na ndetete muhiki mieri igana mieri eri na ithi to kinyua kiria dawa antibiotics na konaga hinda riri arwara ri muhiki uyo nake ri ni ambiriria kugia na uregevu ena kagosiro keho ndarenda miario miingi itumana ni akimwira ni amwira ndaraigua wega ena tutawa here and there na ni uki antibiotics wena antibiotics ndagitari ni akwiraga ndugagikunde ona ndugatinde ukiuma tondu wahota gutuika tempted gwika atia gukunda ugikare nyumba unywe dawa na ningi tonsils cieruo especially when you are swallowing they are very painful the tiguo so for those 2 weeks arare kiriari arare murwaru ri na githe ndagicoka akihona riu akiona ni wega ete muiretu magike atia they pick up from where they left monane no by the muiretu ndamuoire thimu ndamuoire thimu aigicoka ikumwandikira message no ni mwiretu ni amucokeirie message akimwira mimi si dating watu wanagojeka kwa ndakwira atiriri kwira ihenya riho rio kadeti mundu rahero thi at least afahoria Onera andika ne guikara indoors simeigire maga kona na simeigire akakura ni aka move on to the next adiriri ora ti movie ndwe merimu ya tonsils mundu ni aroraga ikona no age kuhikira mundu tocio ikona urera ikona gwe amugi oguo ri aikona tonsils cie bio irakunyita ore mugima ni kuga muri ona cio ukumwira mimi sitaki mtu anagojeka
Andu aria mekuo marenda kavokue. Na ate muikara wiki igiri mutarona ni tondu wina ngai. Ali woni takio. Ako dismiss. Ako dismiss. Yes. Rohoro gekatia. Ugathira. Na maisha magekatia. They move on. Yes. Tondu there is no conscience anymore. Tondu kuga ukirauga atiriri. Utire thamiri anymore. Ne kuga ukirauga atiriri. Uri oroka ndaroka gukwenda. Ti gukwenda arakwenda. Arenda roboti. Arenda roboti. Tondu riu agiko wiki igiri kwaga kuona ni gutuma mundu umutene iko no amwe ni kurwara warwara ri. Kwaga kuona na wiki igiri ni kura waranti wi agute. Edi. Kugo ndiku hau ati wendo wariho. Either kuonana guku hari kire giatumaga akwende ni undu wa kuonana guku eheria kigo kiu kwendo akenagio kindu kia mukenagia hari kuonana either mugitigana yes hari kanyamuri muikia ni ukumuthukira kindu yes umurengere kondo kena nduma na ngwace na maruto ayo wakora na ikara wiki igiri yes ngaraguo ndangitoria andathukeirwo ina ndamenya tuzo cine igucoka ringi agakwandikira Mr. Kimtu anagonjeka atire endo kigo endo athiriri thiko ici gutikoragwo kiu thiko ici kiugo wendo guti mundu ngi ukauga ati niguo ndiraigua undu ucio niguo ndiraigua ati uria ndiraigua ndingihota gutariria na ciugo aya matire barute ku bageruta ku ire roka igua uraigua thiini waku ndungihota kwira mundu okoro umbite na muranga munya mucio tigagirwo ruiru haria hakairwo no nahu hakairwo hau ni hoteyagirwo ugatonya Nairobi wi fresh yes okoro kumite na guku kiria ri na guku twitaga na Naikuru na kou ri nona haria twitaga kiria haria twitaga switch hau yes wa Limuru atonya hanini ukawehereria hau ukaingira Nairobi wi fresh kuja come as you are ego you define what this is written ego ni mundu aragura Mr. Kimtu anagonjeka tondu ti wendo ngite gwetha Nairobi kiria arenda hari mionanire yo ri kiria aretha arona na hingo mwatuika ni muonana yes either ni company yo ukamutwara kundu agagithiaga kihinda kaikana ti company ni kiria ti company by the way ni horo wa guthukirwo is about how gain the gains is all about that yes is all about the gains nothing else yes nothing else no cio rakwira oguo ri ungimuthie wega na kiria na gacanuri oguo umuthie wega karucwire kamwe umuthie oguo ni ukuona na ti mundu maguo okoro muhakuĩ nake yes no gikonde tu ahetwo ti mundu maguo okoro muhakuĩ nake no tondu riu ni akiri na bigari na gothaka na ni arakimenya ateo ni Simon Katenjira ona ni aramuragia ri ona mari na Simon no aramugiaga ri akamenya thoko ni nene Simon arwara kidogo na ni ngauti ri akayandikira hai akandikira kata hai life continues na koile mtu wako siule tunajua ni best yangu kwani mlifanyana nini wewe mtu bure sana mtu bure mtu hezi hata treat girlfriend yake huyo ni mtu bure mtu bure kabisa ndio kuona ule maisha ugo niguo mareka atia maratengera gwiraga Ngai ndia guteithirio giciarwo gatena tene tondu thaa ici ndi uri ongireka tani ndi uri ongireka riu tondu wa riri ingiriraga o muthenya okaka kwira muthuri umuthenya igota ingata kuruta wira ngengwire ino biru ndirenda kahiga karia ka ruĩ-ini karia kagereirwo ni mai iguru makiria ma miaka 50 na kari o hau utikwenda itheru aca gutirenda itheru especially maundu makonainie na wendo gutirenda tondu ni kwagire na competition ya ingirire anendehire muno na a very unhealthy na arume magithio na mbere maritite kidogo tondu no witire kurita
They are hard earned cash. They are spending it with the daughters of na ndura maka without worrying about tomorrow. Wathimura maita meri ri wathimura maita meri. Yes. Rucio kaigwaga kuria uko lakini kahoma kameniweka chini kidogo. I'm down with the flu. Bad flu. Venya hata ulikuwa jana nafikiri hata uliniambukisa. Pole sana. You infected me. Pole. Sasa hiyo ni kitu ya kusema pole. Ebu nipitumie pesa ya hosi. Si kusema pole hapo. Pole ina Asante sana, itagwo Charles Wachira. Anaugaga mugitio wake ni Ngai wa aria mari muoyo. Oh yes. I don't know what is your understanding of that. Ngai wa aria me muoyo. But let me tell you. If you are not a believer, you are also dead in faith. Yes. So Ngai uria mutura muoyo ti Ngai ugeta mwigitio waku. Tondu nituko na ndumetagwo atheist. Maigaga matitikiti. Marora mona mundu aimire he bacteria. Maikia ritho wega ri. Akai bacteria cia thiri. Mona mundu aimire he bacteria. Mana witikio wao ri. Ikoro question witikio wao. Ene makire witikio na mena freedom ya witikio ria marenda. Eriguo. But utikaga atiriri. Anything, if you believe in anything that is created, yes, there has to be a creator. Dika no yoguo. Tariu ino ni ndu remote ni remote. Na remote ino ithiti guthondekwo ithondeketwo. Koguo no nginya hakorwo hena ki mumithondeki. Yes. Ugigicoka ati ukire o uguo ati ugikire we ati ukiuge ati mundu aimire he bacteria. No gacoka miaka na maiga ni miaka mingi by the way maiga miaka mingi gukira nginya ya kirikaniro. Iria tu ya kirikaniro maiga horo wa miaka mingi. Tondu ni maragia horo wa kindu ta miaka bilioni cigano na cia miaka. Meka nyamu cietagwo ta carbon dating ya kana ndui. Maika maundu ma magakiaria na magakiuga. Magakiuga bacteria ngwicie gicoke kinogi no guikara bacteria. Igioke gituika kavea. Kavea na kwa kinoga no gutuika ki? Kavea. As you they are dead. Ngai ura wale me muoyo. Ucio ti Ngai wao. At all. Yes. He's not their God. Ranyita. Yes. Kwa if you are dead in faith, that living God is not your God. Now let me tell you. Gwira tiriri. There is a difference. Na tariu gwitikia ritwa Ngai. You know there is God. There is God. Ngai eho. Nditiguo. Yes. Na tondu Ngai eho ri na ni witikitie ho ri na ni umwitikitie na titheru no we eho ri. The simple question is urega gwika ta wendi wake niki? Simple question. Yes. Wanyita. Tondu witikitie ho na ni uyeho through experience. You have experienced him. Yes. Why is it that you are still defiant? Na gwika urendete no kurumirira maathani make. Oguo tu. Na andu aria mutumia na muthurira mari kuria mugunda-ini nio matureheire kindu gitagwo riu freedom ino wonaga. Nio matureheire. Tiga nio ni magwo gucokagio ningi na mucii ti kumahura mumarutite na nja. I don't know whether you know what I mean. Yes. Ni matureheire freedom ino. Yes. Tondu koma thia tukire defiant ri. Tuciona tukikaraga. Freedom ino ina ndungiri. Acio ni ta mau. Nuona? Yes. Aria matureheire ki? Yathi. Wa bururi uriku? Uyu. Wa bururi uyu? Tondu hangikoragwo aria guikara hau. Na kuria matunda ma muti uriku? Ucio mitino kino mo tutangiria. Ukaria matunda ma kou we ugakena. Na gutinda ugithaka na nyama oguo tu utari undu ungi. Utari kuria nginya nyama. But unfortunately ndiciragia the devil was here. Oza ithari rangeri. Ningwiraga uria kire iguru.
yakoretwo ikurukio ari muharurukie itaitari aingatwo ari ingatitwo kwa guikara ni kwagirwo gutonekete I try to think so no ikaro agirwo but he was there roaming in the universe. Yes, he was there after being thrown out. Yes, tondu twikaga heavens inde ithatu riu gukiriyo engi gikiro kia iguru ndu gukiona riu ni gwetherwo ethagirwo haria angikatia angigikara mena araika ake defiant aria maigite gite kia munene gititia gukitheri ngai acendukira ndiri gite kia munene gititika gugu zaitari gwa gite kia chairman gite kia tigo giotheri ngai agicoka barere ariko barere ari kundu kou aingatona kuri okire ona Adamu maikio ku maigwo ku riu ndage ona Adamu akibondu shaitani no arona agicoka ikimenya inyue mutinjo yes freedom eno wena ora enjoy it, you can do as you wish. Yes, and yeah umadie ko Adamu you better go Adamu now matie go kuhuro magigagio naja no mato yeni kohia kwenda gwako freedom ni toka kohia kwenda gwako tukiria ko exercise freedom ono kego kuria kana ni makahia maherire awe urio go yo kuriga kana maherire magioka gukua I tell you ono wagire very interesting at the freedom ino o enjoyaga ya gwika uria ukwenda kuga uria ukwenda guikia giti kwirwo ndugekiono ugeka kugiria mathikano yes uhurumurana riu kou aimira haria mugunda-ini wa Eden tigane Adamu na Hawa nduri hinya wa gwikia giti ukikorwo winaguo akora ngari ciene nituraga riaga indo cia migunda turaga indo cia migunda. I'm telling you that will be the case. Rigi na rigi that is the scenario. Yes, but we also need to understand that ndagurie ngikwira atiriri uria thi umbitwo na uria Ngai amiumbire ri no nginya ikorwo it was a master plan. And a master plan no nginya hakorwo na master. Yes, na githitiguo a master plan no nginya hakorwo na master uria urathondeka ki the master plan. Yes, nitwanyitana hau koguo ndungikira unjire ati urore uria na ngwira ko karora tu uria thi umbitwo it is self sustaining tigona ni ithio tukite kumithukangia thio yenyewe the universe itself is self sustaining ndiri kindu koragwo itigite na nja asa taru mirimu iria mingi kata ona tuthondekagwo ndikana rwamenya ndawa nyingi ciumaga miti-ini ko ni ko ciumaga. Yes, ciumaga miti-ini why kiri uriaga kiingi kiumaga miti-ini why ndikana rona uguo ni tondu ni hari na master planner wa planeti atia oguo ati we wona wahiyohiagia carbon dioxide ukahihia kauma na nja muti naguo geterera ki carbon dioxide naguo gakuhe ki oxygen. Yes, and life continues. So na imagine kugire na mafufa maigana atia ma oxygen matungithia kuribiru ngai na ni ndio ngai ndagikuri muno gumono na imagine mena araika magituikurukiria oxygen magiguaga carbon dioxide mathi makamithambi no it will be there has to be no menye ni rigoro nyamu iyo gwito oxygen ati ungitwika ati nduri na yaku ni kugura uragura ya kuhihia nayo. Yes, iguaga biro uria uiguaga ati ni arekirwo oxygen ukamenya ukaigua biro uria yambataga exactly oguo reke na rege no ega uikaraga no at least ono korwo ndugugitikia Ngai wa Ithiramu kana ugitikia wa Kristiano kana wa hindi wega niguo no kaba gwitikia kwi Ngai kaba guo handu hakuga gutire nditikia ni kwi Ngai itikia we kuo there is a deity. Yes, ni hari hinya ugi munene gugukira na hinya ona munene gukira thi no yenyewe. Yes, yeah, just believe that no ni Ngai wale memuoyo Ngai ni Ngai wale memuoyo
Arĩkia gũkua ũgathiĩ kũmweterera ĩgete karumbeta iyo akandĩka hau rest case. Rest case. Next. I'm telling you.